nĩ ngatho ranyamũkĩra kuma gũkũ nĩ cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kiambu na tuoya thabarĩ tumĩte thibitarĩ-inĩ nene ya kaunti ya Kiambu kũrĩa kwa mũthenya wa mũthĩ mĩhang'o ĩrũgamĩte thibitarĩ-inĩ cia kaunti arwaru arigitani oro ũndũ ũmwe na ateithĩrĩria arigitani na aruti wĩra thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ gũkũ makĩrũrũngana makiuga atĩ mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ ĩritũhĩtio nĩ mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩraigirwo nĩ gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi na hamwe na macio makĩerethera makauga atĩ nĩ maratwarirwo kũrĩ scheme ya insurance ĩrĩa matarĩ matanakuruhanio oro ũndũ ũmwe matiramenya mekũrĩhĩrwo mbeca cigana ĩrarĩhwo maũndũ mahana atĩa na makĩria ma mau makauga mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩrehetwo mathibitarĩ-inĩ nĩ ĩtũmĩte kwage indo cia kũhũthĩrwo nĩ arigitani ateithĩrĩria ao oro ũndũ ũmwe na rĩrĩa kĩramakania makĩria nĩ atĩ gũtirĩ ndawa na makĩria ma mothe gũgatuĩka arwaru arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ya Kiambu matirona irio cia kũrĩa. Tũrũrũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ ta arigiti mandagĩtarĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa lab nĩo lab technicians radiologists othe nĩ aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ othe all departments nĩ ũndũ one twĩna andũ mandĩkirwo under what we call the UHC program nĩ tũrenda andũ acio maheo kĩndũ gĩtagwo PNP twĩna ũhoro ũtũrakarĩtie na ũgatũma tũhotome ngoro citũ wa NHIF. We want to make this known clear that gũtirĩ ndawa irehetwo. Tũkĩrire rũcinĩ na ndirĩ na gloves. Tũkĩrire rũcinĩ na ndirĩ nginya na irio cia arwaru acio ndĩrarora. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno mũtumia kũheo mwana na ndarĩ na irio. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno ukandikirwa dawa na zitirehetwo. Daktari, tuliona mirorongo ya marori ikileta dawa katika kaunti ya Kiambu na ni sisi wenyewe tuliambiwa kuwa kila lori inaenda kwa hospitali fulani. Hizo dawa hasikufika ama nini? Dawa kweli zilifika, lakini dawa zinatumika na wagonjwa. Dawa si za kuweka kwa store. Kama kuna mtu ambaye ako na shida kwamba kuna dawa ambayo haionekani mahali, anatakana kuja aangalie dawa, aongee na wale watu ambao wako pharmacy, watamwambia dawa zimetumika na wagonjwa. Wagonjwa Kiambu ni wengi. Lori moja ya dawa haizi maliza hata wiki moja. So mtu haizi kuja anza kuambia watu kwamba tumeiba. Tuna uchungu sana. Tuibe nini? Nani wezi hapa hivi? Sisi tunatumia pesa yetu kusaidia wagonjwa. Tunafanya michango kwa ward kupatia wagonjwa equipment na gadgets za theater. Ni omothe mwari cigana ni mwari 10. Oria andu aya ka kuri mundu rihetwo mucara matirĩhĩtwo. Na angĩkorwo matirĩhĩtwo ri mundu ũtarĩhĩtwo mucara okaga atĩa wĩra. Gavana nĩ atige gwĩta andũ aici. Aiko andũ nĩ maiyĩte ri kwĩna watho bũrũri ũyũ. Ũkotwĩrwo nĩ mũici mũtware kĩ igoti-inĩ. Ĩno tire na thigari gũkũ. Konie nĩ njiĩte ndandiũke nyitwo. Na nĩkĩo kĩratũma twende agĩthiĩ baratha-inĩ atige kũruma arigitani, atige kũmeta aici, tondũ ti ihinda inene rĩgũthiĩ andũ matanjĩtie kũmenya mũici mwena ũrĩkũ, tondũ mũici ndarĩ mwena wa raia, mũici ndarĩ mwena wa arigitani, mũici mwena ũcio gavana akĩrĩ. Koguo nĩ aramenya andũ arĩa marutaga wĩra nao rĩ athiĩ acarie mũici nĩ ũrĩkũ hau, na angĩona mũici mwena ũyũ tũtimũgĩtie kũmũtwara igoti-inĩ. Kĩrĩa gĩthiĩte na mbere harĩ arigitani aya nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ gavana koretwo mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia aikari othe a kaunti ya Kiambu mũtaratara-inĩ wa NHIF. No woka harĩ arigitani aya makauga nĩ marutĩtwo mũbango-inĩ ũcio na makaingĩrio mũtaratara-inĩ matarĩ marakorwo makĩerewa nginya kwa ihinda rĩrĩ. Na rĩu hihi nĩ kinya rĩrĩkũ mũrenda rĩkinyũkio kwa ihinda rĩrĩ? Ithuĩ ta aruti a wĩra a Kiambu turauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta aruti a wĩra a Kiambu especially arĩa mandĩkirwo wĩra na kandarathi ya UHC turenda kĩndũ kĩmwe tu PNP. Turenda PNP. Nĩ thank you mũno. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ thibitarĩ-inĩ wa kaunti ya Kiambu na mathibitarĩ marĩa mothe marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ĩno, na kwa ihinda rĩrĩ aruti wĩra aya magakiuga marenda gũthikĩrĩrio maikare thĩ maunanĩre njũng'wa na gavana nĩguo maũndũ macio mothe marĩrĩrio na kũgĩe na anja ya kũhonia thibitarĩ cia kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.